Shadiraka maikiomoki Eni marutire kono tani moi Nasio kuona uosio gusokerera baba Kuona uosio gusokerera Eni eduka tasya kuseimagara Tawe utaboroketie moko iguru ryao Eni kuona uosio gusokerera Unimenyete uri inya moike Asio kumona ugosiro gusokerera baba Kumona ugosiro gusokerera Eni eduka tasya kuseimagara Nawe utaboroketie moko iguru ryao Oi kumona ugosiro gusokerera Etoshoniye Ngai bara ya nene Nasio kumona ugosiro gusokerera baba Kumona ugosiro gusokerera Eni eduka tasya kuseimagara Nawe utaboroketie moko iguru ryao Oi kumona ugosiro gusokerera Kumona ugosiro gusokerera Eduka tasya kuseimagara Mwathani agocwo nĩ mũthenya mwega twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha tũmũcokerie ngatho na tũmũinĩre. Tũkũhingũra mbuku citũ cia rwĩmbo namba 37 iria njerũ na iria ngũrũ 38. Tũgoce Mwathani. Iria njerũ 37 na iria ngũrũ njerũ nĩ 37 ngũrũ nĩ 28. Muhonokia tondu ni unyendete Nĩngwenda ũgũte guoko gwakwa Ndiũrĩtĩra na ndirĩ na hinya Ndingĩhota gũthiĩ ndĩ wiki Ũngwate guoko rĩu na ndingĩmakio Nĩwega njikare hamwe nawe ciugo cia gũtũtongoria iria irauma 1 Timothy 6:3. Mwathani agocwo. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio ma Mwathani witũ Jesũ Kristũ ona ma ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai-rĩ, mũndũ ũcio nĩ gwĩgatha egathĩte. Mwathani arathime ciugo ciake. Rekei tũhoe. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega
tugithathaia rĩtwa rĩaku itheru na tukiuga we wa magegania Jesũ nĩgũtũhe mũthenya ũyũ wa magegania tũtarĩ twawona rĩngĩ twakũgatha Mwathani na twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno tũgĩgũtũgĩria o we wĩ Ngai wĩ igũrũ rĩnene mũno twagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova tũgũteithie na tũkwambararia na tũgũcokerie ngatho tukiugaga we wa magegania Jesũ nĩ tũrenda kĩambĩrĩria kĩega Ngai roho waku mũtheru aikũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai kũgĩe na ũgarũrũku ti ta thikũ iria ingĩ mũthamaki na Jehova wĩonanie na njĩra nene Mwathani nĩ tũrahoya roho waku mũtheru atũikũrũkĩre tungatĩra mũndũ Jehova Ngai na wendo waku Jehova makĩria ũtũhe wega waku Ngai ũrĩa ũtũiganĩte Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũigana nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ twahoya hinya mwerũ Mwathani na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ mũthamaki tũrerekereria harĩ we tũkĩmenyaga hinya wothe umaga guoko-inĩ gwaku tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtongoria Jesũ mwega makĩria ma mothe ũtũrekere mehia maitũ marĩa ũngĩtuona namo Jehova nĩ tondũ nĩ twarĩtie nĩ tugĩte nĩ twĩcirĩtie ona nĩ twĩthugundĩte Mwathani ona kuorota no mehia maitũ twĩhĩtie Mwathani maũndũ maingĩ Mwathani tũrenda kũthengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tuge tũrĩehia baba ona tũtiagĩrĩirwo gwĩtwo ciana ciaku no nĩ ũgũtũthambia nĩ tũĩ nĩ ũgũtũthambia na thakame ya Jesũ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere Jehova gũkũgatha na gũkũnenehia reke wĩonanie gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ arĩa makũrongoragia Jehova nĩ wĩkaga maũndũ manene kũrĩ we ndwĩrĩte rũciaro rwa Jakubu rũkũrongorie tũhũ na nĩkĩo rũciaro rũrũ rũkire haha nĩgetha ũkũmathe mũthamaki na nĩgetha ngoro iria cinamĩte cituĩke cia gũkĩra wega waku Ngai nĩguo tũbatarĩte Mwathani na tũngĩkarĩkia no tũgakwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagwĩta ona twagũcokeria ngatho Kristo Bwana Yesu asifiwe. Uyu niguo muthenya uria Ngai atuhete that we may rejoice and we be glad in it. Nitukugoca Ngai tumuhe irio ciake tondu ariaga ugoci wa ngoro cia andu ake. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa.
Pigia
Oh
mũthamaki mwega tũkiuga we mwega na we mũtugi baba nĩ wega Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ mũthamaki mwega nĩ tũrauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku baba nĩ tũranyiha mũno Mwathani tũrĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku baba nĩ tuonete guoko gwaku Jesũ mũrũthi wa Juda nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nĩ wega baba nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ Mwathani ũtũmĩte tũrĩone Mwathani nĩ tũragũtĩĩa mũno mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ Jesũ tũtiũkĩte haha Mwathani nĩgetha baba witũ Ngai witũ twage kuona guoko gwaku Ngai tũkĩte haha Mwathani nĩgetha baba witũ tũkuone mũthamaki mwega tũkĩte haha Mwathani nĩgetha tũgũcokerie ngatho mũthamaki mwega tũkĩte haha Mwathani nĩgetha baba witũ tuge ũrĩa twĩkĩire Mwathani nĩ tũraraha mawĩko maku Jesũ nĩ tondũ tuonete guoko gwaku Ngai nĩ tũrauga nĩ wega mũrũthi wa Juda baba nĩ wega Ngai nĩ tondũ baba witũ nĩ tuonete hinya waku Ngai ona kũũkĩra Jesũ witũ na kuoya ikinya na gũka kanitha-inĩ mũthamaki mwega nĩ tũrauga nĩ wega Jesũ Mwathani toro ũguo mũrũthi wa Juda baba nĩ tũragũtĩĩa mũno na tũkauga nĩ wega kĩgongona gĩtheru baba nĩ kuona ithe witũ ũrĩa twendete na wendo mũnene Jesũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ baba witũ nĩ tuonete ũrĩithi waku Ngai tũcokie ngatho nĩ tondũ baba witũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ mũthamaki mwega tũcokie ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete naguo Mwathani nĩ twauga nĩ wega Mwathani tũnyihĩte magũrũ-inĩ maku Ngai na nĩkĩo baba tũkire nĩgetha tũcokie ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wiki ĩrĩkĩtie gũthira Mũrungu mwega nĩ tuonete guoko gwaku Jehova Ngai nĩ tumegarĩte Jesũ na ũgatũgitĩra Mwathani Jesũ witũ nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mũrungu mwega Jehova ĩno ũngĩ ũhana tawe Mwathani hegithe tu ũtũrĩithagia Mũrungu wa Isiraeli nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega nĩ tondũ Jesũ gũtirĩ na ũngĩ Mwathani mwĩhoka witũ nĩwe Ngai we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ Ngai we nĩwe tũrenda mũthenya ũcio wa ũmũthĩ Jesũ witũ tũtongorie na wendo waku baba nĩ tũrenda gũkuona Mũrungu mwega nĩ tũrenda ũcemanie na mabataro maitũ Ngai nĩ tũrenda gũkuona mũthenya ũcio wa ũmũthĩ wai Mwathani nĩ hangĩ tũngĩrĩra tiga harĩ we Jesũ hegithe tuwe Mũrungu mwega Jehova hegithe tuo twaranĩte na ithuĩ Mwathani hegithe tuo tũkinyithĩtie haha Jesũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani twatumũra tũnua twitũ Mwathani twauga nĩ wega kĩgongona gĩtheru baba nĩ tondũ nĩ tuonete mawĩko maku baba arĩa marĩ ũkiri-inĩ mũthamaki mwega wai Jesũ matirahota gũtumũra tũnua tao na ithuĩ baba witũ nĩ ũtwendete na wendo waku wai Mwathani ũgatũkinyũkĩria mũthenya na ũrĩa ũngĩ baba nĩ tũragũcokeria ngatho baba wai nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũyũ Mwathani Jesũ nĩ aingĩ Mwathani marendaga kuona mwaka ũyũ Mwathani wai Mwathani na matina wona baba na ithuĩ baba witũ Mũrungu mwega tũtirĩ na kĩndũ baba witũ tũkũhete na tha ciaku na hinya waku Ngai nĩ tũracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ baba witũ nĩ tuonete guoko gwaku rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo baba nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ arĩa marĩ aku Mwathani ugaga Jesũ witũ ndũmatiganagĩria wai tũkire nĩ kũmenya tũrĩ aku Mwathani wai tũtikwenda gwĩtongoria Jesũ wai tũtikwenda Mwathani gwĩtongoria nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe baba wai kinyũkithanagia na ithuĩ Mwathani wai tũgĩkinyũkia Mwathani tũrakoragwo hamwe na ithuĩ Jesũ witũ Mũrungu mwega maũndũ mothe Jesũ witũ tũrekare reka baba witũ tũtongorie reka baba witũ tũtongorie wai kĩrĩa gĩothe tũkũhutia reka tũhutie kĩrĩa ũrathimĩte baba kĩrĩa tũgũkinyanga Mwathani reka tũkinya kĩrĩa ũrathimĩte Jehova wai Mwathani tũhoya atĩrĩrĩ meciria maitũ baba witũ twamanana kũrĩ we Jesũ reka baba witũ twĩciragie na kuma kũrĩ we reka baba witũ tũtongorie na wendo waku Jehova ithuĩ baba witũ tũtikwenda gwĩtongoria na nĩ tũkwenda
tũtikwenda gwĩtongoria Mũrungu mwega twahoya ithe witũ kũrĩithio nĩwe kĩgongona gĩtheru twanyiha mũno Mũrungu mwega Jehova tũkiuga Jesũ witũ nĩtũkwenda kuona guoko gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ Mwathani ithe witũ nĩ wega Baba twaneana atumia guoko-inĩ gwaku Baba aya moire ikinya Mũrungu mwega na nĩgetha ithe witũ moke magũcokerie ngatho nĩ tondũ harĩwe Mũrungu mwega gũtirĩ kĩndũ hatarĩ Jesũ witũ harĩwe nĩ harĩ thayũ mũthamaki mwega harĩwe nĩ harĩ ũnjuo Mũrungu mwega harĩwe Mũrungu mwega nĩ harĩ thayũ na nĩkĩo Baba witũ moire ikinya Mwathani nĩ tondũ Baba witũ nĩ marenda kuona guoko gwaku nĩ marenda Jesũ witũ macerere Mwathani nĩgetha meke wega Jehova nĩtwacokia ngatho Baba nĩ tondũ wa athuri a Mwathani Baba witũ metĩkĩrire gũka nyũmba-inĩ yaku oi Mwathani Jesũ witũ Baba nĩndacokia ngatho nyihĩte mũno Ngai nĩ tondũ wa athuri a Mwathani oi gũtarĩ athuri gũtirĩ thayũ Jehova gũtarĩ athuri gũtirĩ gĩkeno Baba gũtarĩ athuri Mwathani tũtingĩhota gũikara oi Ngai wakwa maririkane Jehova maririkane guoko-inĩ gwaku Ngai makiumagara na magĩcoka oi meke wega Jesũ witũ magitagĩra Mũrungu mwega manekanagĩra Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Baba oi Mwathani twamarigicana na thakame yaku Mwathani magĩthiĩ gwatha Jehova Ngai Baba witũ reke makuone Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa yuthi Mwathani twamarehe guoko-inĩ gwaku Baba oi Ngai wakwa Mũrungu mwega ririkana mwana wa kahĩĩ Jehova Ngai oi Baba witũ twamuririkana moko-inĩ maku Baba oi mũthamaki mwega kĩgongona gĩtheru oi Jesũ witũ ũhotaga Mwathani twarehe mwana wa kahĩĩ guoko-inĩ gwaku marĩithie no mũgitĩre Baba oi monekanĩre kĩgongona gĩtheru kama mahĩtĩte na njĩra ciothe Mwathani na tondũ Baba witũ ũrĩ na hinya Baba twamaneana guoko-inĩ gwaku ũmaririkane na meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ oi Mũrungu mwega Ngai gĩtue ũhotaga Mwathani gĩtue ũhotaga Jesũ oi no tũremwo tũrĩ aciari Baba nawe Jesũ no ũhote kĩgongona gĩtheru arĩa marĩire njohi-inĩ Mwathani arĩa marĩire bangi-inĩ Mwathani oi Mwathani twamarehe guoko-inĩ gwaku nĩ atĩ Baba witũ ũtahotaga nĩ atĩ Baba witũ ũtahotaga oi maririkane Baba meka wega Jesũ oi Ngai wakwa egithe Baba witũ mwana ti gĩkeno harĩ mũciari oi mũthamaki mwega tũrarera ciana ici Ngai ituĩke gĩkeno Mwathani nĩtwagũtĩĩa mũno Baba tũgirie maithori Baba nĩtũrĩrĩte kũigana Baba na tũgirie maithori Baba nĩ tondũ wa ciana citũ Baba nĩtwacokia ngatho Baba na nĩtwauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwatwĩhokete na tũtikũrera rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai ũhotaga Baba oi mũthamaki mwega nĩtwakũrerera Baba nĩ tondũ wa ciana citũ maririkane Mwathani ririkana irĩtu Baba oi meke wega Jesũ ona Mwathani nĩ marorĩra mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega maririkane na meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ nĩtwagũtĩĩa Baba na nĩtwakũneneia kĩroko kĩu kĩa mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nĩkuona Baba witũ tũtiũkire hatarĩ gĩtũmi Jesũ tũkire nĩgetha ũtwarĩrie mũthamaki mwega nĩtũrenda kũharĩrĩrio nĩwe Baba ota arĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ na ndungata ĩmwe Mwathani nĩyo yarĩ na mũgũnda handũ kĩrĩma igũrũ Jesũ witũ ĩkĩharĩrĩria mũgũnda ũcio Baba mũthamaki mwega Jehova Ngai na mahinda marĩa harĩrĩirie Jesũ witũ Ngai wakwa rĩrĩa atuire kũgetha Mwathani agethire indo ndũrũ Mwathani oi Jesũ witũ kauga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda wa mũthĩ-rĩ woi nĩ ithuĩ mũthamaki mwega nĩkĩo tũkire Jesũ witũ nĩgetha tũharĩrĩrie oi Jesũ nĩtũkwenda kweherio mahiga atĩ yo ndungata ũrĩa yaharĩrĩirie mũgũnda wayo oi nĩtũkwenda kweherio gĩko gĩothe kĩrĩa Jesũ witũ tũkoretwo nakĩo wiki yarĩkia gũthira Mwathani tweherie Mũrungu mwega na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Baba witũ tũtherie na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo na nĩgetha mahinda makinya Baba-rĩ Jesũ witũ tũgũciarĩre matunda mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ nĩtwagũtĩĩa na
mũthenya ũcio wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ kĩharĩria kiugo Baba, nĩ ũĩ Jesũ witũ nĩ kũrĩ na andũ harĩrĩirie, na nĩgetha Jehova Ngai maigue kiugo gĩaku. Ũka Baba witũ nĩgetha warie na ngoro citũ, ũka Jesũ witũ na nĩgetha harĩrĩrie ngoro citũ, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twacokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Twauga Jesũ witũ wĩ mwega Ngai, nĩ twacokia ngatho. Itĩra ngoro citũ Mwathani, reke Baba witũ ũcitherie, na nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we, na no wega-inĩ waku na mũruo Jesũ ndahana ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, mũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kwĩ igũrũ. Twĩho mũthĩ Kristo cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa thĩ twahagarara matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama
Thank you, Priesty. Ati nikuite jina gani? Ati maritwa maria mothe mathaka ni ma Ngai. Aroria ati agwite ritwa ririku. Mwathani agocwo. Riverside district. Ukai nigetha tuinire Mwathani. Andũ a Riverside arĩa maikarĩte thĩ ũkai, nĩ tũramuona harĩa hothe mũrĩ ũkai. Tũkũina ngũtũra ngocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia, we nĩwe wa kũgocwo ro igũrũ. Mwathani agocwo. Kĩbindi kĩu kĩngĩ tũgũtwarithio nĩ kwaya.
Mwathani agocwo. Thengiũ mũno kwaya nĩ gũtũtwarithia wega ũguo na mahinda maingĩ mũhũthagĩra mũkĩruta. Kĩbindi kĩu kĩngĩ tũgũthiĩ kũhoera ciana na wĩtĩkio wa tũmwo tũtwarwo nĩ Elder Alice Dani. Mwathani agocwo. Watoto kujeni. Watoto kujeni. Wale wadogo waletwe. Watoto harakisheni. Nani ako na memory verse? One girl, one boy. Come. Where is the boy? Where is the boy? A boy with a memory verse? Two people. I need two children. One boy, one girl. Boys mko wapi? Hata nyinyi wakubwa. Where are the boys? So somebody else, come. All right. Praise God. Praise God again. My name is Tamara Wamboy and I have a memory verse. Romans 5 verse 8, it says, but God demonstrates his own love towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Amen. Clap for her. So we said to two girls. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a memory verse. Matthew 29 verse 19, it says, therefore go and make disciples of all nations, baptism in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We clap for her. Now we just have one boy. Come. Let's have one boy because of time. You do it on Sunday. Yeah. Hi. Hi. My name is Dr. Jaden Matimo, and I have a memory verse. Matthew chapter 22, verse 37 to 40, it says, Jesus answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. This is the greatest commandment and the most important. And the second most important is like it. Love your neighbor as you love yourself. Amen. Clap for her. Yeah, you say next Sunday. Next Sunday. We'll do it next Sunday because of time. You do it next Sunday because of time. You do it next Sunday because of time. Thank you, thank you. Tusimame wazazi. Let's stand up, parents. Twekerero wetekio. Let's be screened. We start. Na getekia Jesũ Kristũ mwaka wa mumwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai. Amen. 35 and below matigo marugamite. 35 and below. Watoto tufunge macho. Kei tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristũ nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ nĩ tũroka magũrũ-inĩ maku Jehova. Tũgĩcokia ngatho Jehova nĩ ũndũ wa kuona mwaka wa 2023.
Ngai witũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ that in the year 2022 and this far we say you are Ebenezer. Ngai witũ nĩ ũtwaranĩte na ciana citũ Mwathani ona ũkamakinyia haha Jehova. Nĩtũĩ Jehova ona rĩu tamu njerũ nĩ ĩrambĩrĩirie Mwathani na gĩthomo kĩracokerera kalenda ĩrĩa Mwathani yarĩ ya tene Ngai witũ. Nĩtũracokia ngatho Baba because it has taken your hand. Nĩtũĩ kũrarĩ wĩra mũritũ mũno ona organize mathomo mau Ngai. Nowe Jehova nĩ ũratũmire tũkinyanĩrie Jehova. Tũgacokia ngatho Mwathani nĩtũĩ gwĩ ciana ikahingũra thukuru rũciũ. Aingĩ ao Mwathani arĩa makoretwo marathiĩ na mbere Ngai. Nĩtũkũhoya Jehova ũtwarane nao Baba. Ngai ithe witũ kũrĩ nĩ marathire kĩrathi kĩu next Jehova. Ona no tũĩ kũrĩ makahingũra cukuru rũciũ ona matirĩ maingĩra cukuru rĩngĩ Mwathani. Nĩtũĩ ona rĩmwe aciari nĩ mathĩnĩkaga watwara mwana ũgatiga akĩrĩra Ngai. Ngai Mwathani tũrahoya atĩ nĩ ũgũtwarana na aciari ona ciana icio irathiĩ thukuru rita rĩa mbere. Ngai ithe witũ we nĩwe ũtũheaga kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ kinya kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe. Ũtwĩraga atĩ mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo guoko-inĩ gwaku Ngai. Na tũretĩkia ona mĩtũrĩre ya ciana ici Mwathani Ngai ithe witũ ĩrĩ o moko-inĩ maku Jehova. Tũkaririkana kũrĩ marekire KCPE Mwathani. Amwe nĩ marekire na nĩ monete mathukuru. Amwe matirĩ marona Mwathani. Ngai ithe witũ tũkamaiga moko-inĩ maku. Ona aciari Mwathani Ngai ithe witũ mehererie gũtangĩka kũingĩ Jehova. Maprovidere according to your riches Mwathani. Kũrĩ matĩtwo cukuru na matirĩ na mbeca Ngai. Mwathani indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we and we believe you are going to provide your Father. Ngai ithe witũ na arĩa angĩ mareka kĩgerio kĩa form 4. Amwe they are sure they are going to the university. Arĩa angĩ Mwathani kũrĩ mataneka wega Ngai. No tondũ mũtũrĩre wao Mwathani ũrĩ o moko-inĩ maku. No ũkũmahe ũndũ wa gwĩka ona arĩa megũthiĩ colleges Mwathani. Nĩtwacokia ngatho tondũ Baba nĩ ũgũtwarana nao. Ona nĩ megwĩka kosi gũtũra imateithĩtie mĩaka-inĩ yao Jehova. Ngai ithe witũ na arĩa marathiĩ form 1. Nĩtũĩ thukuru citũ ciĩna challenges Mwathani. Ciana citũ nĩ irathiĩ na ikorĩra kuo Ngai. Na nĩkĩo Mwathani tũrahoya na magĩthiĩ cukuru Mwathani. Connect them with the divine connectors dear Mwathani. Ngai ithe witũ arĩa megũtũma ona iroto ciao itikae kũhora. Mwathani tũro mateithĩtie na nĩ gweka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Arĩa angĩ Mwathani marekire form 4 metereire gũthiĩ ma universities Mwathani. Ngai ithe witũ ma connect Mwathani mathiĩ mageke kosi iria ikũmateithia thutha-inĩ Ngai. Na arĩa Mwathani mataramenya ũrĩa megwĩka Ngai nĩ ũkũmahe kĩĩrĩgĩrĩro Baba witũ. Then tũrĩ ona mayuthi angĩ Ngai nĩ marĩkirie cukuru na mationete, nĩ marĩkirie kinya colleges and the universities na mationete wĩra Mwathani. Meke wega Mwathani no maprovidere Jehova. Ngai ithe witũ nĩ ciana ciaku Ngai. Tũgacoka tũkaririkana kũrĩ angĩ Mwathani ona angĩ marenda kũgĩa families Mwathani. Ngai ithe witũ meke wega na nĩ ũkũmacoka gwĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera Ngai. Ona tũkaririkana aciari othe Mwathani a ciana ici na yuthi aya Mwathani. Ngai ithe witũ onao ma-guide no ma-providere Mwathani kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Baba. Nĩ twacokia ngatho. Nacio ciana ici nini igĩcoka gũthiĩ Sunday school. We also pray for the teachers Mwathani. Ngai ithe witũ arĩa mamarutaga Jehova. Nĩ tũĩ kũruta ciana nini kwĩ hinya mũno Ngai. No Baba no ũmaheaga ũũgĩ makahota kũ-impart to the ciana ici Ngai. Ona tacio matugĩra memory verses Mwathani. Nĩ tũĩ no arutani mamarutĩte Ngai. Na kĩrĩkanĩro rĩ kĩratwĩra Mwathani atĩ ciana ici twacionia njĩra ciaku marĩ anini Ngai ithe witũ matikariganĩrwo. And that is exactly what we are doing Mwathani. Kũmaruta nĩguo matũre makũmenyete. Nĩ twacokia ngatho na twakwĩnyihĩria o rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ mũrũgwo Jesũ Kristũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Children, we go to class. We go to class. Nĩ tũthithĩte wega biũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ. Nĩ tũkwanĩrĩrwo nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Twetereire ciana ithiĩ kĩrathi
Njĩtagwo Miriam Kamau na ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ. Mũkĩte nĩguo tũrathimwo twĩ hamwe. No nĩ ngwenda kũũria angĩkorwo twĩna ageni, angĩkorwo nĩ rĩaku gũthoma, rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, nĩ ngũkũũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama hii ni mara yako ya kwanza kusoma na sisi PCA Mkuyu, tafadhali simama. Angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, thank you. Twĩna mũgeni special. Tuandie jina lako, rĩtwa. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Serashani, a current graduate from Zitek University. Nitakuwa nikishiriki na nyinyi. Asante. Ucio ntukumuhe handu no twĩna ũngĩ harĩa thutha. Mũgeni rũgama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Maureen ama Mama Tatiana. Nimetoka Nyahururu lakini nitakuwa nakaa huku, tutashiriki na nyinyi. Amen. Karibu sana. Ndirona twĩna ũngĩ. No nĩ wega kuga nĩ tũcereirwo nĩ Miss Mary Mbugua. Asante sana, nĩ kuona arĩ wega ũkĩothome na ithuĩ na nĩ ũkoragwo wĩ kĩrathimo mũno mũno mũno. Nĩ ngũkũũria ũkĩogeithia andũ ndagĩka ĩmwe. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũndũ ratwĩrire atĩ ũngĩigua Mwathani agocwo no tarĩ mũhonoku atĩ mũndũ nĩ oyaga guoko agacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmũhe moko. Nĩ mũĩ nĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ moko. Ona ũngĩoya merĩ ũrera Ngai thengiũ Mwathani wakĩheire moko. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ mwene gĩtĩ wa kanitha ũyũ na mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria ũmũthĩ na athuri a kanitha arĩa makĩrĩ gũkũ. Rĩu niĩ njĩtagwo Mary Njoki wa Mbugua, ndĩ wa kũrĩa Naikuru na no kuo nyumĩte, ona ngoro nĩ ndĩkĩrĩ mũciĩ haha o haha hakuhĩ, na nĩ tũraririe na mũtungatĩri wanyu hwaĩ. Ndĩramwĩra tondũ ndĩkĩrĩ o haha ndakĩhota nĩ ngũka na tũgĩthome hamwe na inyuĩ, na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka na kũmũkora. Na ũguo nĩguo njĩtagwo, nĩ njaragia ũhoro wa kũhonoka, nĩ njugaga Jesũ nĩ mũhonokia. Njĩtirwo gatene mwaka wa 59 na nĩ andũrĩtie ndĩ mũhonoku. Njikarĩte ngĩmũkinyagĩra na njĩra ciothe tondũ ndĩramenya atĩ nĩ arĩgĩũka ihinda rĩmwe. Ndĩkĩrĩ na Jesũ nĩ mũhonokia. Ndĩna ngeithi ndĩrahetwo kũrĩa Rĩera Ridge, nĩkuo ndĩrarĩ na mũcemanio wa atumia a Women's Guild, na nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. Na tondũ no hetwo ngeithi andũ aya, githĩ ti kaba ndĩkĩmũnengere? Nĩ ngeithi icio na ingĩ ndĩrarutĩte kũrĩa mũrĩmo. Nĩ ndĩragithiĩte gũthomithia atumia aitũ a Women's Guild kũndũ gwĩtagwo Seattle na Arizona na Boston, ũguo na maranjĩrire ndĩmũgeithie. Na tondũ tũkĩonanĩte githĩ ti kaba ndĩmũnengere? Na rĩngĩ nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Kĩng'ong'o, nĩ ngoragwo ndĩna mission cia prison. Na tondũ no ndĩraheirwo ngeithi ciabungwa nĩ muoyaga. Ona no marakĩnjĩrire ndĩmũgeithie na ndĩragĩkena mũno. Na ndoima gũkũ ndĩna mũcemanio wĩ kũrĩa Kaga Farmers, nĩkuo ngathiĩ gũthomithia atumia aitũ a Women's Guild Saturday. Na ndoima hau ndĩgĩthiĩ kũrĩa Embu, na kuo ndĩgĩthomithia angĩ me kũu. Na haha hetagwo Kiambu, kwĩna mũcemanio ũngĩ wĩ kuo. Rĩu mũngĩhe ngeithi andũ aya ndigũgĩkua nĩgetha ndware ũrĩa ũngĩ, tondũ ndakĩheo kahinda kanini ngĩtĩkĩrio nĩ mwene gĩtĩ o ndagĩka ĩmwe tu. Ndĩkiuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrona andũ aya nĩ athuri na atumia, tafadhali mwahĩtania kũrĩa mũikaraga mũciĩ, tigai gũtira mũgĩthi gwa Cibũ. Nĩ mũrathumbũra Cibũ andũ aya. Kaũndũ kaigana ũguo o gwa Cibũ, na nĩ ũgũkora andũ a kanitha maikarĩte hau nja ha Cibũ, kamũbomu kaigagwo hau nja.
na nĩ marera na thia ona ni ndĩna wakwa ũndehire gũkũ ithe ti mahĩtia mwahĩtania hanini ta ikarai thĩ mũkari ũhoro geka atĩa ũgathira tondũ rĩu kũu ona ndĩroragia cibũ wa gwitũ rĩamũria atĩ we cibũ rĩ tondũ ũtwaragĩrwo maũndũ mothe rĩ maku ũtwaragĩra ũ ithe ndarĩ na make rĩu mwahĩtania rĩ tigai gũcinana tigai kũragana tigai kũraga ciana nĩ mũrahĩtia mũno ikarai thĩ mũkaria ũhoro geka atĩa ũgathirĩra kũrĩa mũciĩ na kamũtugo kangĩ itaramenya kũrĩa mũrarutire andũ aya ũgũtonya nyũmba ũgakora mũthuri arugagĩra kona ĩrĩa na mũtumia wake ararugĩra kona ĩrĩa ũrĩa nĩ ngima araruga no nake nĩ mũcere araruga ona ndũngĩmenya nĩkĩ gũkũhũhitia nyũmba ĩyo kũranunga mũcere gũkanunga ngima githĩ ti ũru ũkarigwo atĩ ũrĩa wa ngima arĩkia kũruga rĩ hihi yahĩa nĩ ekũhe ũrĩa wĩ harĩa na nĩ nyũmba ĩmwe kamwahanire atĩ andũ aya mwaikara thĩ mwahĩtania ariai ũhoro ũgathira na tũige thayũ nĩ mũraigua andũ aya na mũkahoyaga hamwe tondũ andũ arĩa mahoyaga hamwe matũraga hamwe ithe to ũguo na mũtare twana twitũ twa airĩtu tondũ nĩ mwĩ tũrahika twĩ tũnini na nĩ ndĩratinda ngĩũria arũme kamũhana atĩa ũkona mũndũ nĩ oya kairĩtu ka mĩaka 15 16 na atĩ arakaiga hau atĩ nĩ mũtumia kangĩhĩtia kagĩe mwana tondũ nĩ kana kararĩrĩra hau na mwana ararĩrĩra hau kĩrĩro kĩa andũ erĩ nĩ ũkũhota ona mũndũ to kũgũrũka nĩ kũrĩrĩrwo nĩ andũ aigana erĩ nyũmba rĩu mũtireka ciana citũ ithome githĩ ti ũguo eni na inyuĩ atumia inyuĩ tondũ nani ndĩkĩrĩ mũtumia ta inyuĩ ũngĩthiĩ mũciĩ wothe ũkore no mũndũrũme wĩkuo arũme othe tongĩ wĩ haha na ngĩ ndĩrona harĩa othe ndimenyaga kũrĩa mwarutire ũhoro moiga atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ no niĩ ndĩkuo githĩ tiguo arũme moigaga atĩrĩrĩ atumia githĩ ti ithuĩ andũ eni na ithuĩ twetwo andũ tũgetua kĩ tũgetua andũ ũgathi ta mũndũ ũkaria ta mũndũ ũkaruga ta mũndũ ũkaihũra ta mũndũ ũkarĩria mũthuri ta mũndũ ciana ũkarĩria ta mũndũ nginya arũme mekĩre tiki moige aya nĩ kĩ aya nĩ andũ no mũranjigua eni na mwahĩtania hanini tondũ ndĩrona nĩ athuri na atumia me haha nĩ andũ agima me haha mwahĩtania hanini ndĩracokera maingĩ atumia angĩ moimaga harĩa makomaga na mũthuri wake arathi gũkoma gwa ciana kũhatĩka ciana ũtukũ atĩ thiathiai thoguo nĩ arwarire na ndagĩtarĩ aroigire atĩrĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ aroigire mũndũ arwaraga komaga kĩ wiki na nĩ tũrĩrĩ tũrĩa twatwana tũigana ũguo tũnini ũkĩhĩtũkĩra hau onage magũrũ maraya ũguo karigagwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩ wamenya ti gĩthomo ngũkĩte niĩ ngũkĩte kũgeithania nĩ mwohe ngeithia andũ aya na mwanjĩra ngageithanie na April tondũ nĩ ndĩracoka kũrĩa Amerika to mwakĩhe ngeithi ndwarĩre atumia aitũ a Women's Guild ndũkĩoya kanyamũ gaka mũtinjĩre njikare thĩ rĩu tondũ nĩ thengio ageni aitũ na makĩria mĩrĩmbũ ũguo ũguo nĩguo ahea andũ ũhoro mũnini mwega na nĩ twarĩ nake na Women's Guild nĩ njũĩ nĩ mararirikana na njĩrire atĩrĩrĩ
ona athuri nĩ marecokanĩrĩria makamwĩta na ngwĩciria nĩ wega as mĩaka yathiĩ tũtapin kĩrathimo kĩa mũtumia ũcio. Nĩ tũrĩ na mũgeni ũngĩ special ũretwo Elder Henry Kĩanduma. Nĩ thengio nĩ gũka gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩigua he is the youngest ordained PCA elder. Ndihĩtĩtie na koguo tũrĩ arathime ũmũthĩ twĩna mũgeni ũretwo Elder Henry. Riverside nĩyo duty ũmũthĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ mũkire kwĩharĩria o tene na nĩ mũtũtongoretie wega kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Next Sunday nĩ reri wĩra, koguo reri district mathi meharĩrie. On behalf of the LCC na parish minister, nĩ tũgũcokeria memba othe ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria mũtũheaga na mũheanaga nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Mwathani, she offering thanksgiving first fruit na nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Kũrĩ matũmaga na pay bill 856157, angĩ magatũma gwĩ akaunti ya kanitha na nĩ ikinyagĩra mũmamũkĩre ngatho citũ. Na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ kwĩrutĩra kũrũgama na wĩra wake. District fellowship ihana ũũ, Betheli nĩ megũcemania kwa Florence wa Maitha kana Mama Mark, na nĩ ũmũthĩ Sunday thaa 10. Betheli megũthiĩ kwa Florence wa Maitha wa Mark thaa 10. Bethsaida mena fellowship ũmũthĩ, mena fellowship kwa Christine Habela Place. El Shaddai mena fellowship Thursday, marauga kwa Nyambura's house Dinashara, na lero Nyambura ni neighbor ya Mama Kevin. El Shaddai magacemania Thursday at Nyambura's house Dinashara, na ni neighbor ya Mama Kevin. Shalom District maka fellowship Wednesday thaa 11 kwa Mr. and Miss Jeha kana Baba wa Mboi. Tumaini District nimegũcemania kwa Mr. and Miss Home kana Mama Jack ũmũthĩ thaa 10, na kwa Mama Jack gũkerwo nĩ hakuhĩ na Mũgũtha dispensary. Berea District nimegũcemania kwa Mr. and Miss Mwangi kana Kezia, na kerwo gwake nĩ near Ebenezer building na mũgũcemania thaa 10. Riverside fellowship yao ĩkuo ũmũthĩ thaa 10 kwa Elder Wadimi. Riverside megũcemania kwa Elder Wadimi thaa 10, nayo Bethlehem nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Joseph Maina kana wa Mwangi thaa 10. Ebenezer District onao nĩ megũcemania thaa 10 kwa Deacon wa Kang'au. Church School arĩa me wĩra next Sunday 0 to 6 years for service ni Hana Jerry na Ann Nyambura. Second service Alice Jambi na teacher Lisau. 7 to 8 years for service ni Rosemary. Second service ni Jude Wabui. 9 to 10 years first service ni Elder Chege. Second service teacher Boniface. 11 to 12 years first service ni teacher Martin Mugambi. Second service Vincent Kuria. Kuma brigade boys and girls brigade desk ni maracokeria aciari ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ciana ciao ithiĩ ũndũ ũrĩa mararĩ naguo marĩa wĩtaga hiking at Mount Kilimambogo Friday, na makauga ciana 91 nĩ ciahotire gũthiĩ, na koguo mwamũkĩre ngatho icio. Maracokeria nginya LCC nĩ ũndũ wa guidance and support. Youth desk nĩ marauga mena mahoya prayer and fasting tarĩki 4 January kũrĩa mareta Kĩrĩma tent of prayer. Youth othe makaerwo meyandĩkithie na igana rĩrĩ nĩ entrance fee. Koguo youth manote 4 January nĩ gũgakorwo na prayer and fasting at Kĩrĩma tent, na he registration irathi na mbere.
Youth nĩ marauga nĩ mekwanjia mahoya mao fellowship ĩrĩa yao na nĩ ũmũthĩ kwa Dorcas Thama no ũyũ nĩ wa Shalom District. EVC nĩ marerwo matigwo thutha wa gĩthomo nĩ megũcemania. Nĩ kũrorio arĩa makomissionirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na commissioning ya TE nĩ kũrĩ maugire nĩ mekwenda gũthoma na makĩneana marĩtwa mao. Nĩ mororio mũcemanie na patron kana coordinator nĩwe Elder Timothy harĩa kapa. Koguo angĩkorwo nĩ waugire nĩ ũgũthoma nĩ mũrorio mũcemanie na Elder Timothy at the car park after the service. Kwĩna prayer na fasting program ya parish iretwo 21 days of prayer and fasting na ĩkanjia Monday 23rd to February 12th. Na mũkũyũ nĩ tũhetwo party itũ tondũ nĩ ũhoro wa parish na district cigĩtwo igĩrĩ. So from Thursday 26 nĩ district iria igakorwo ikĩhoya kona program ĩrauga nĩ Riverside na Zion. Friday 27 nĩ Reri na Bethsaida. Saturday 28 nĩ Berea na El Shaddai. Sunday 29 nĩ Birishiba na Ebenezer. Monday 30th Tumaini na Betheli. Then Tuesday 31st Bethany na Bethlehem na Saturday 11th nĩ mweri wa kerĩ February nĩ district ya Shalom. Na ũhoro ũyũ wĩho PCA Mũkũyũ WhatsApp nĩ ũndũ wa kũrora mũthenya ũrĩa district yanyu ĩbangĩirwo. Nĩ kũrerwo all district nĩ wege hold evening prayer to conclude their day of fasting. O district ĩbange ũrĩa kahinga mũthenya ũcio mahoya nĩguo mũrorio nĩ parish minister. Na EVC matongoretio nĩ patron coordinate ũhoro ũyũ wa mahoya in the congregations na district. Kwĩna kũmenyithio atĩ nyũmba ĩrĩa ya Women's Guild hena nyũmba vacant, 1 bedroom room vacant, na koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda ka mũndũ ũngĩenda nĩ wega ũmenyithanie kwĩ wabici. Nĩ tũrerwo ũhoro wa mĩbango ya kũgũra itĩ no ĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio ndũtiganĩirio na the last LCC nĩ yahotire kwarĩrĩria maũndũ maigana ũna marĩa megwĩtĩkĩrio nĩ megũkuoywo nĩ PSC nĩguo tũbangĩre wega, no ningĩ district nĩ irathiĩ na mbere kwĩharĩria na tũkamenyithio ona kwĩna kwĩheana kũrathiĩ na mbere. Na koguo ũhoro ũyũ rĩu ũkinyĩre andũ othe na ũkinyĩre district citũ andũ mebange kamũira tũrĩ heo mũbango wa mũico nĩ PSC. Hena ibuku rĩrendio rĩretwo Pilgrim's Companion na ĩno nĩ volume 2 na ũrĩa ũrendie harĩa notice board-inĩ. Na koguo angĩkorwo nĩ ũkũrĩenda hau notice board-inĩ after the service. Sunday nĩ twahotire ku appreciate andũ arĩa mararutaga wĩra either deacon kana group official na nĩ araumire na kũrĩ matarĩ kuo. Koguo nĩ ngũkũria ndagweta rĩtwa rĩaku no woe certificate ĩno thutha wa gĩthomo. Ĩno no thengio nĩ wĩra mwega ũrĩa mũrarutire. Rahabu Mugambi, Milka Chege, Irene Jenga, Rosemary Wangui wa Werũ, Vincent Kuria, Bernard Kiarie, Roger Mwaniki na Roger ena igĩrĩ nĩ ũndũ wa hihi position igĩrĩ. Roger Mwaniki Mbũrũ
Thank you. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you, Elba Miriam. Nĩ matangatho mega ũguo. Tũhoere marĩa tũkũhoera na tũhingie marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Ithenya rĩu rĩngĩ rĩkuoywo nĩ Elda Wadimi akĩoya iheo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩrĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa wĩheani na kũgoca Mwathani na indo iria atuhete. Nĩngũria deacons mwĩtĩkĩre gũka nĩguo tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe na tũreherwo ciondo ici. Deacons tafadhali mwĩtĩkĩre twĩke ũguo na ihenya. Thank you. Tũgĩka ũguo tugaga ũhoro wa wĩheani, twĩheaga o tũkĩririkanaga atĩ indo icio ciothe twĩ nacio no cia Mwathani we mwene, na tũheanaga twĩyendeire nĩ ũndũ wa kũmũmenya na kũmenya atĩ twĩ na wĩra wa kũhunjia ngumo ya Jesũ mahinda marĩa twĩ gũkũ thĩ, na indo ici irutaga wĩra ũcio wa kũhunjia ngumo ĩyo njega. Tũkũambĩrĩria na mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na nĩ ũgũtuĩte atĩ nĩ ũkũrehe mũthenya wa mũthĩ, kana hihi nĩ ũrehete gatagatĩ-inĩ ka wiki, kana ũgatũma na M-Pesa. Ĩtĩkĩra ũke nĩguo tũhoe twĩ hamwe. Tithe. Thank you nĩ ũndũ wa gũka ona gwathĩkĩra uge ũcio wa Mwathani na kwĩyendera gwĩka ũguo. Mwathani arokirĩrĩria kũmwĩkega na kũmũrathima. No maroka. Thank you, thank you. Kanitha rekei tũrũgame ithuothe tũhoe ihoya rĩmwe twĩ ngwatanĩro. Mwathani mwega, Ithe witũ wa igũrũ, tũgũcokeria ngatho nĩ wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyagĩria. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũiguithĩtie Jehova ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ yaku na ũhoro ona wa kũnyitĩrĩra wĩra waku Ngai. Rũthĩrĩria ndungata ciaku aya me mbere yaku marehete gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ Mwathani nĩ ũmekĩte wega. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao gwathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Twakũhoya twĩnyihĩtie kũna atĩ Jehova nĩ ũkũmakinyĩria kĩrathimo gĩaku ta ũrĩa we Mwathani wĩranĩire, na ta ũrĩa ũratũririkania parish ĩno thĩinĩ wa mwaka ũyũ atĩ nĩ ũkũhingia ciĩranĩro ciaku. Twahoya Mwathani ona ndungata ici ciĩ mbere yaku Mwathani oromahingĩrie ciĩranĩro ciaku na irohinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona nĩguo Mwathani makwende na makũmenya mũno makĩria. Twahoera mawĩra mao, twahoera kũrĩa marutĩte indo ici, na twĩtĩkĩtie kũna ciumĩte o kũrĩ we. Mahe thayũ Mwathani, magitagĩre, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ, ona nĩguo makĩramata icio ingĩ Mwathani ũmahete, mekage ũguo makĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu makĩria mũno nĩ tũkũhoya ona ngoro ciao Mwathani na mĩoyo yao mamĩtege kũrĩ we, na nĩguo Jehova makũmenye, na nĩguo Mwathani mũtũrĩre wa mũhuro wa rio matũrage hamwe nawe, ona mahinda mao Mwathani magatũrania hamwe nawe matukũ matarĩ mũthia. Twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho na nĩ wega nĩ ũndũ waya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Na ithuĩ angĩ
Tũkũrehe iheo citũ na twambĩrĩrie mwena ũyũ. Tugaga nĩ kũrehe tũrehaga iheo, ti kũhotha tũhothaga. Mwathani ndahothagĩrwo, indo ici ciothe nĩ ciake we mwene. Ũguo kĩrĩa twĩkaga no iheo na ũheani witũ wa wĩra wa Ngai. Tafadhali tũke mwena ũrĩa. Tũgĩka ũguo tũkũina rwĩmbo namba 249, tũngĩkĩrĩrwo harĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. 249 tũke tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Moyo wakwa ndakũhe ũtuĩke igongona, mahinda makwa mothe oya makũgũ moko makwa ndakũhe, mekage kwenda gwaku, ona magũrũ makwa makĩrekagio nĩwe. Mũgambo wakwa naguo ũiyũkie ngũkumagie, iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku. Ndakũhe indo ciakwa iria ciothe ndĩnacio, meciria na moya ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Wendi waku ndakũhe umĩte ngoro yakwa kĩmĩoe, ũmĩthamakagĩre. Wendo waku ndakũhe umĩte ngoro thĩinĩ, ũnjiũki nĩ wothe, ndakwĩhe nginya tene. Ndakũhe ũtuĩke igongona, mahinda makwa mothe oya makũgocithie. Moko namo ndakũhe, mekage kwenda gwaku, ona magũrũ makwa makĩrekagio nĩwe. Mũgambo wakwa naguo ũiyũkie ngũkumagie, iromo ciakwa nacio ciaragie kiugo gĩaku. Ndakũhe indo ciakwa iria ciothe ndĩnacio, meciria na moya ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Wendi wa deacons kũhe ũtuĩke deacons. Tafadhali ona kũrĩa igũrũ hagĩe deacon ũkũrũgama hau he ciondo twarĩkia kũhoya nĩ ũgũcirehe, to tũhoya ũrũgamĩte ũrĩ o hau. Indo ciaku nocio tũgũcokagĩria, amwĩria tũrĩ nacio tũrĩ aramati. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ. Thengio nĩ mawĩko maku mega marĩa ũtwĩkĩte o ithuĩ o mũndũ rita rĩake. Tũgakũgatha mũno nĩ ũndũ wa wega waku. Tũgakũgatha mũno nĩ ũndũ we nĩ ũtũtũragia muoyo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ no ũtũheire mĩhũmũ ya muoyo. Na ũgacoka Mwathani ũgatwĩka wega gũtũrathima na iheo nyingĩ na irathimo nyingĩ kũna.
Mwathani twagucokeria ngatho. Gucokeria ngatho ni undu wa Jesũ Kristũ ũrĩa waheanire mũrũ waku wa mũmwe arĩ kĩheo, na nĩguo tũkahonokagio kumanagia na mehia na ũru wothe. Mbere yaku Jehova tũrũgamĩte na iheo iria o indo imwe iria ũtũrathimĩte nacio, tũkĩrehe irĩ cia kũrutithia wĩra waku na agũtwarithia wĩra waku na mbere. Twakũhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku atĩ Jehova ũrociamũkĩra, na nĩguo Mwathani irute wĩra wa kũhunjia ngumo yaku kũndũ guothe. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mwathani, ona nĩ ũndũ wa kũmahe wendo na ngoro ya kũheana indo ici Mwathani mwega. Gĩthiĩ na mbere ũkĩmaringagĩria gwĩkaga ũguo, ona Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe ũmaririkane na mawĩra mao mothe marĩa marutaga Jehova, na irathimo ciaku ona iria Mwathani ciumanaga na ũndũ wa wĩheani iromakinyĩra Mwathani. Mahe ũgima wa mwĩrĩ, marathimage Jehova, na nĩguo Mwathani makĩruta mawĩra marĩa ũmehokeire, ona mawĩra ma kanitha Jehova, Mwathani marutage ũguo magĩkũgocaga ona makĩhotithagio nĩwe. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega marĩa ũtuonetie, na twagwĩtĩkia kũna wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma, na ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Ann Kinyanjui rĩrĩa rĩrauma thĩinĩ wa Joeli 2:26-32. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Joeli 2:26, Joeli 2:26 kinya 32. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ. Njĩtagwo Ann wa Kinyanjui. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Rekei tũthome. Na nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũnage, na mũgathage rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio o narĩ. Na nĩ mũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Israel, ona atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio o narĩ. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, o nao anake anyu monage cioneki. Ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa onacio 30, na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame na ma mwaki ona ma ndogo ĩkĩambata. Riũa nĩrĩkaguũrio rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene na wa kũmakania. 32 na nĩyo ya mũico. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka, nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni ona Jerusalem, o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Mwathani agocwo. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩake, rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa kerĩ niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Morini Gĩthiora wa Njoroge,
ngũmũthomera ndĩ mũhonoku na ngũthoma kuma Petero wa mbere chapter 2 kuma kamũhari ga 5 nginya ga 12. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,379. Rekei tũthome. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ njega ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine rĩtheru na rĩrĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro na inyuĩ mwĩtĩkĩtie, ĩndĩ arĩa metĩkĩrĩte-rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa inene rĩa koine, na ningĩ ihiga rĩa kũgũithania, ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhingithania, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo maathĩrĩirio. 9. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthũrĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki. Ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru o rwa andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ, mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. 10. Kwĩhingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, na nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. 11. Endwa akwa, nĩndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi, atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ, marĩa marũaga na roho. 12 na nĩrĩo rĩa mũico. Na mũtũũre na mĩtũũrĩre mĩagĩrĩru, mũikaranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩguo atĩ ona harĩa mamũigagĩrĩra igenyo ta mũrĩ eki ũũru-rĩ, macoke gũkumagia Ngai mũthenya wa kinya ũrĩa ũgoka kũmarora nĩ ũndũ wa mawĩra manyu mega marĩa meyonagĩra. Icio nĩcio ciugo kuma mbuku theru ya Ngai, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rĩu tũgũthagathaga ngoro citũ na rwĩmbo rũrĩa rũkuma ici njerũ nĩ 224 na ici ngũrũ nĩ 176. Mũkĩre tũthagathage rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Nĩ thakame yaku Jesũ, kũhonokio nĩ ndũũ. Nĩ thakame yaku Jesũ, Jesũ Kristũ. Thakame yaku noyo ĩtũheaga
kanua gakwa ona mwĩrurumio wa ngoro citũ irwetĩkĩrĩka mbere yaku we Ngai o we ũihũirwo nĩ tha we ndũmba itũ ya ihiga ningĩ mũtũkũri nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ nginya wa kũgĩa na mweke wa kwaria Gĩkũyũ. Rĩu ndirĩgĩte kwarĩria andũ aingĩ mũno ũguo Gĩkũyũ, na nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno. Rĩu nĩ ndakena mũno na gũkora kũrĩ andũ aingĩ mũno maiguaga Gĩkũyũ. Ndĩrakorire andũ nĩ marigirwo nĩ Gĩkũyũ biũ kĩamarigire. Ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo ndiraririkana parish ĩyo ĩtagwo kũrĩa Limuru, kanitha ĩtagwo AIC PCA Bibilioni, nĩ muonaga TV-inĩ. Rĩu mwanake ũrĩa ndathiĩte mũrata wakwa akĩnjĩra thome kwao rĩ, gũkĩrwo ageni mathi mageithanie, ngĩthi ngĩgeithania, rĩu akĩmaka niĩ ũmakĩtie mũria nĩkĩ ndakũmakia no arie Gĩkũyũ ũguo wothe ũguo na ndũratondoira mwĩra hĩni ngĩkĩoĩ Gĩkũyũ na nĩ ndarutirwo kĩo. Rĩu koguo rĩu njũkĩte gũkũ ngamũkora nĩ mũĩ Gĩkũyũ, nĩ ndĩrakena mũno. Njĩtagwo Henry Kĩanduma, nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona ndĩmwĩhia. Anjĩrĩra maũndũ macio ngaga kũgarũrũka kana kũhana ta ũrĩa ngĩenda, ngathiĩ na mbere na kwĩhia, nowe agakirĩrĩria kũnjiguĩra tha. Maũndũ macio ndindaga kũmoya na itherũ tondũ nĩ maũndũ ma goro mũno na nĩmo matũtuaga a Kristiano. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũkĩmenyire rĩrĩa mũiguire ti mũmenyire gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Presbytery ĩtagwo Thaya, parish ĩtagwo Mũnyange, congregation ĩtagwo Mũnyange, ona district ĩtagwo Mũnyange. Rĩu ngagĩkena nĩ ũhoro ũcio wothe. Rĩu ngĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ mũirimũ wa mbarĩ ya Ngume. Rĩu nĩtũbatiĩ nĩtũmenye ũguo. Rĩu andũ nĩ marahũra Gĩkũyũ na kũrĩ maũndũ marĩa mega ma Gĩkũyũ na kũrĩ marĩa matarĩ mega. Na rĩu ndagĩkorwo ndĩ mũirimũ ndĩ wa mbarĩ ya Mũriũki ũcio wariũkire mũtharaba-inĩ na agĩtũma ithuĩ tũkariũka. Na nĩkĩo twĩragwo nĩ Paul, ona rĩrĩa twakwĩrwo nĩ andũ aitũ tũtikarĩre ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kũmenya andũ acio nĩ makariũka na nĩtũgacemania nao. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ mangenagia, ona gũkorwo ndĩ wa PCA. Ũmũthĩ ndĩrenda tũhunjie doctrine, tũhunjie ũhoro wa PCA, tũmenye PCA nĩ kĩĩ. Kũrĩ mũthuri warĩ wa gwitũ wetagwo AB. Rĩu gũkũ taũni-inĩ kũũru ũthiaga kũheana ndeto cia kwanyu, mũndũ agagweterera harĩa nja akwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmenyire nĩ njũĩ kwanyu, rĩu ndahota kũheana ndeto cia AB na akorwo andũ ake marĩ gũkũ. Mũthuri ũcio wetagwo AB anyua njohi rĩ, augaga we nĩ mũngirũndi. Rĩtwa Presbyterian rĩarĩ iritũ mũno, rĩu ndangĩhotire kuuga ndĩ Presbyterian, augaga niĩ ndĩ mũngirũndi niĩ. Rĩu koguo ndĩrenda twarie ũhoro wa, na nĩ akenagĩra ũhoro ũcio, angĩanyuire niĩ ndĩ mũngirũndi. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa PCA tũmĩmenye tondũ nĩ Jesũ watũheire yo. Andũ nĩ mauga nĩ mũrahunjia ndini, o ndini ĩyo nĩyo tũmenyithanĩtie na Kristo. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũtimia Ngatha. Andũ arĩa mauma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ ndĩmwĩrire ũhoro wa ibuku nyandĩkĩte, na ti niĩ nyiki ndandĩkire, twandĩkire na atimia akũrĩa tũmũtũmũ akũrĩa Nyĩrĩ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa tũmũtũmũ no ũmwe, mũtimia Ngatha. She is the only exemption. Acio angĩ othe nĩ akũu gĩcagi gĩa gwitũ. No ũcio nĩwe ndethire na makinya, mũheshimiwa, ũgetha mũheshimiwa. Rĩu ndagĩthire mũheshimiwa nginya ngĩmũkora gwake na akĩhe ũhoro mũingĩ mũno wa Women's Guild ĩrĩa magĩkorire na ĩrĩa erutĩire wĩra mĩaka mĩingĩ. Rĩu koguo twakĩandĩkire nake nĩ andĩkĩte kaũndũ kanini hau ũguo, na onake no aiguaga kĩeha atĩ ngirũndi no ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga. Kaũndũ kamwe anjĩrire nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya mũndũ onete ũgemu wa gĩtambaya kĩa Women's Guild na nguo ya Women's Guild kana whatever, reke mũndũ ũcio akorwo arĩ mũthaka ũguo thĩinĩ, kana akorwo arĩ mũthaka makĩria ma gĩtambaya. That is what she said. Rĩu koguo no tũmũ-quote, that is what she told me. Beyond ũthaka ũrĩa tũrona igũrũ, reke ngorwo ĩkorwo ĩrĩ thaka that same way. Na Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa njokire na haha thĩinĩ rĩ, nĩ ngũhũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno haha, na nĩ ngũrengaga na nĩ ngwĩyũragia na ngoro yakwa, nũyũ ũtoĩ ndĩ kanitha, nũyũ ũtarahe athuri a kanitha gĩtĩo, ndoĩ tũkoragwo harĩa mbere rĩu tũtioyaga thimũ.
ahũra ndacoka ndaingĩra ndauga reke injoe. Anjĩra ũrĩ mwega we nĩwe PCA, agũkĩnjĩraga na gĩthũngũ ndamwehe niĩ nditagwo PCA njĩtagwo kĩanduma no ũndũ wa PCA. Anjĩra niĩ ndahingĩrĩrio kanitha kũrĩa Kĩmũrĩ Church of the Torch, ndahingĩrĩrio kanitha na andũ mathiĩ, rĩu ndĩ gũkũ nyiki, ndirĩ mũndũ wa kũhingũrĩra. Na ti kanitha ũrĩa mũnene arĩa mwanathiĩ thogoto, karĩa kanini karĩ na hau mahuti-inĩ, rĩu no akĩona ũkiugĩra mbu mahuti, na nĩ mũndũrũme akiuga mbu. Ta nĩ mũkĩũĩ rĩu kanitha ũcio andũ aingĩ nĩ marehaga controversy ciaguo, mwanake igua ndeto icio, rĩu ũkiugĩra mbu kanitha wa Kĩmũrĩ, ithe ndũgũcinĩrwo kũu. Rĩu akĩhũrĩra, ndoka ngĩmwĩra nĩ ngũhũrĩra mũndũ oke akũhingũrĩre, na ndakĩhũrĩra mũndũ na ngũkĩhope nĩ ahingũrĩirwo. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũhingĩrĩrio kanitha atĩ andũ nĩ mahinga na nginya ndũraigua wahingĩrĩrio kũu na mathiĩ? Ndageria gwĩciria mũndũ ũcio auma very very comfortable, akũiguĩte wega, ndĩ nyũmba ya baba, yani nginya ariganĩrwo nĩ kũrahingwo, akũiguaga wega arĩ kanitha-inĩ. Inyuĩ ndiũĩ kana nĩ mũiguaga wega mũrĩ kanitha-inĩ, mũkaigua o kũgoca. Ite ici kĩrĩa kĩratũma muone citirĩ na andũ ici cirĩ haha mbere, tondũ andũ matiendaga gũikara haha mbere, tondũ nĩ twathũkirie kanitha. Nĩguo ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, tũgĩtuĩka kanitha tũkaga kũharacwo, tũkaingĩra kanitha, mũtongoria ndũĩ no ũrĩa mbĩrĩra. Nĩ ndona mũcokete gũceragĩrwo gũtunyaga Ngai mathaa make, akamba agatũruma ndagĩka ciake ta 5 ũguo, ũrĩa twatunya Ngai mathaa, na mũgoka mũcereirwo, andũ nĩ hĩndĩ maraingĩra, arĩa angĩ agatũruma akarĩkia, tũgoka praise and worship, andũ a praise and worship. Ũguo nĩguo mũkũina, horia kĩnyaranda kĩu andũ acio nĩ mũkũnjĩtĩkia, agatũharass, tũkarũga, tũgoka hahangĩ, na rĩngĩ tũgoka mũndũ wa kwanĩrĩra maũndũ, agatũharass, chairman ena kĩoro kĩrakuona haha, andũ nĩ maregire kũruta mbeca, agatũharass, mũhunjia agatũharass na agatũmakia mũno, agatuonia ũrĩa tũkahĩa. Ũkiuma kanitha ĩno ũhahũkĩte, ona ndũngĩenda gũkuhagĩrĩria haha mbere. Rĩu ũguo nĩguo kũhanĩte. Tũgacoka tũkauga ciana citũ nĩ ciaregire kanitha, rĩu Mwathani ngoma nĩ atwĩhĩtĩire, cingĩũka kũ? No ciũke kũndũ kũũru ũguo. Na tene rĩrĩa kwarĩ ngengere Rũirũ, njiguaga nĩ kwarĩ ngengere yahũragwo ũguo, andũ maigua ngengere ya gamba mateng'agĩra magathi kanitha magakena. Nĩkĩo nĩhiũhaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya Mũhonokia ngatũngane twetereire. Yani ũrahĩahĩa ũthiĩ kanitha-inĩ ũgatũngane na andũ acio angĩ mũgoce Ngai. Tene kwahonokwo rĩ, rĩu nĩ twahonokire ithuothe, andũ ahonoku guoko igũrũ, ithuothe. Tene gũtiarĩ ũguo, nĩ waugaga kũrĩ ũrahonokeire, na nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩrahetũkaga ũkĩhonoka. Rĩu mũndũ angĩahonokire Kambũi-rĩ, andũ maumaga Ng'enda, andũ makaumaga Thũgũ, magoka makenete, nĩ arahonokire. You know, it was so serious. Horu twaribaribi rĩo Kristiano ũguo, tũkĩũribariba ũguo-ĩ, tũgĩthaka naguo na gũgĩthũka mũno. Niĩ ndiũĩ harĩa mũreigua mũrĩ thĩinĩ wa ũhoro wa gũka kanitha-inĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩkũmotivateaga we gũka kanitha Sunday after Sunday. Gĩtũkwa nĩ mũtimia-ĩ, ndĩmũheire ũhoro wa andũ a gwitũ-ĩ, etagwo nyina wa Karonji. Nyina wa Karonji-rĩ nĩ augaga atĩrĩrĩ, mũriũ wake arĩ mũtongu mũno, nĩwe waheanĩte itĩ mĩbaũ ĩrĩa ikaragĩrwo kanitha-inĩ, na rĩu nĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake donated by Andrew Rienye. Arĩ mũthuri mwega mũno, ateithirie kanitha witũ mũno wakwo. Rĩu nyina augaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ngakua-rĩ, ngirũ ndiĩ kanjoya ũguo-ĩ, ĩnjigĩrĩre ciande maingĩre makĩinaga ũtheri wa ngoi, gĩtĩ mwena kĩandĩkĩtwo Kamendũrũ na kĩrĩa kĩngĩ Kamendũrũ, you know, the sun, because nĩonaga mathiko make ũrĩa makahana. Unfortunately matiahanire ũguo, tondũ anga nĩ mathamĩire kanitha ũngĩ. No na ningĩ tokorwo rĩmwe nĩ tũkaga kanitha tũgathikwo, nayo COVID ĩratũruta kaũndũ kangĩ. Ona mũndũ mũnene mũno thirikari nĩ kuga athikwo nĩ andũ 16, even those close to you mage gũka. Ndiyo nĩkĩ kĩmũmotivateaga gũka kanitha.
ndiũĩ kana nĩ gũkoragwo na roho ramũgucĩrĩria gũka tu kwaria na Mwathani. Kanitha wambĩrĩirie Jesũ Kristũ ambata agĩtigĩra atũmwo ake Roho Mũtheru, na kanitha ũkĩanjia na macemanagia mĩciĩ ya andũ magakĩhoya ũguo mũgũthiĩ district, magacoka magashare mũgate, makenyũra mũgate, magacoka makaruta mũhothi, magacoka magateithia athĩni. Ĩyo nĩyo yarĩ kanitha. Kanitha ĩkĩneneha mũno makĩria, ĩgĩtuĩka a threat to the state. Andũ makĩanjia kũragwo arĩa marĩ a Kristiano, na rĩrĩa manjirie kũragwo kanitha ũgĩkĩneneha. Andũ amwe tũgĩthomaga ũhoro wao na Jaki arĩ harĩa, ũmwe akiuga o ũrĩa mũroraga andũ noguo andũ maraingĩha, thakame ya andũ arĩa maroragwo nĩ ta harĩ gũitĩrĩria mũraitĩrĩria mbegũ maĩ. Kanitha ũkĩneneha mũno, Ngai akĩũrathima. No mwaka-inĩ wa 1054 kanitha ũgĩatũkana gaka kerĩ, tondũ kanitha warĩ ũmwe mũgathoriko na wa atũmwo wa kũndũ guothe. We do confess that a lot. One Holy Catholic and Apostolic Church. 1054 gĩatũkana gũkĩgĩa na kanitha wa mũbĩa wa Catholic, Roman Catholic wa Roma, na kanitha wa Orthodox. Kanitha wa Roma ũkĩneneha mũno makĩria, ũkĩgĩa mbeca, ũkĩgĩa na atongoria aingĩ. Gũkĩũka mũtongoria wetagwo Constantinople. Constantinople was a city. Na nĩendete kanitha mũno tondũ Ngai nĩamwarĩirie na akamwĩra nĩarĩhotana mbara etĩkia Jesũ Kristũ. No ta ũrĩa Ruto nake endete kanitha, kana Ruto ndendete kanitha? Niĩ ndarĩ wa Azimio rĩu, koguo nĩ ithuĩ twagũire, ona mwarega kũnjokeria. Rĩu thĩna wa Kristiano matiendaga kwaria, nĩkĩo maũndũ mathiaga mũkaro o makirĩte hau ũguo. Rĩu mũndũ ũcio wetagwo Constantinople tondũ nĩendete kanitha na nĩaũheaga mbeca, nĩahotire kũũikia mũhuko. Ũngĩkahe mbeca nĩ ũrĩhota kũnjikia mũhuko. Agĩikia kanitha mũhuko, kanitha ũgĩtuĩka very corrupt tondũ ndũngĩacharĩnjire thirikari. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Constantine, ndamwĩta Constantinople ndiũĩ nĩkĩ. Constantine rĩrĩa kanitha watuĩkire very corrupt, kanitha nĩwendire gwaka kanitha ũmwe mũnene mũno wĩ Rome nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa kuo wĩtagwo St Peter's Basilica, arĩa maronire mathiko ma Pope nĩ marawonire. Na nĩ ũndũ wa gwaka kanitha ũcio o ta ũrĩa twakĩire Ngai nyũmba ĩno nene ũyũ na thakare, makĩũrania tũkũruta mbeca kũ. Makĩrana rĩu ti athuri a kanitha, ti session, ndaigua nĩ gũcemania tũmenye kũrĩa tũkũruta ite. Makĩrana rĩu no tũkonire andũ tutuĩke conmen. Rĩu magakĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũgũre nyamũ ciĩtagwo indulgences, ta certificate ugu kana ta gabukuta gaka, ũkoherwo mehia maku. Ũgeka waganu, ũgacoka ũgathiĩ kanitha ũkarĩha mbeca, ũkaheo ga certificate, mehia maku makoherwo. Mũriũ nĩ woherwo mehia maku, rĩu we ũgakĩinũka ũrĩ mũkenu. Ũkaiya ngari ciene, ũkendio gatonga, ũgathiĩ ũkoherwo mehia maku. Rĩu mũndũ angĩgoka akwĩre nĩ wamũiyĩte rĩ, we nona macuragia certificate ta kalenda iria tũheagwo cia Seng'eng'eni ng'ombe. Nona niĩ nĩ ndoheirwo mehia makwa. Gũgĩthiĩ ũguo mbeca citiaiganire cia gwaka kanitha. Makĩanjia kwendia nyamũ icio, ũkerwo okorwo mũndũ wanyu nĩ akuĩte na arĩ mwĩhia, rehe mbeca ume kwa ngoma athi kwa Ngai. Andũ magĩkĩrĩhĩra andũ ao, ũgakĩrĩhĩra nginya rũciaro rwa kana. Atĩ ũyũ wauga ekaga atĩa? Ũyũ nake arĩ mũragani, ũcio akwenda matano, ũgakĩruta matano kaneana. Ũyũ nake waugĩkĩte atĩa? Ũgakĩmarĩhĩra othe makauma magathi kwa Ngai. No andũ nĩ kũhenio mahenagio. Na kwarĩ na anake marĩ mabatĩrĩ, makĩona kanitha ndũreka wega, kanitha nĩ ũrahenia andũ, makĩrehe kĩrĩa twĩtaga Protestant Reformation. Na nĩkĩo ithuĩ wĩigua twĩtagwo Protestant, tondũ kanitha wa mũbĩa nĩ wathũkĩte. Of course nĩ wacokire ũkĩagĩra, nĩ kwagĩire na nyamũ ĩtagwo Second Vatican, maũndũ macio mothe magĩcenjio na nginya kanitha ũkĩhera nĩ ũndũ wa mehia mau. No andũ acio mambĩrĩirie kanitha wa Protestant rĩ, amwe nĩ moragirwo tondũ wa maũndũ marĩa mathomithagia. Na ũndũ ũmwe mathomithagia rĩ, wetagwo sola scriptura, mathomithanagia maũndũ matano, kana scripture alone na Gĩkũyũ, kĩrĩkanĩro kĩo giki. Na nĩkĩo tugaga nĩguo watho wa gĩturi wa gwatha kanitha ũyũ, na nĩkĩo muonaga nĩkĩo gĩtongoragia procession, na nĩkĩo nĩ tũrũgamaga gĩkĩingĩra
Mũtirũgamagĩra athuri a kanitha, mũngĩgacũthĩrĩria ũguo na matiroka na kĩrĩkanĩro ndũkanarũgame. Makũria nĩkĩo ũtanarũgama ũmere, twerirwo okorwo hatirĩ kĩrĩkanĩro tũtikarũgame, nĩkĩo tũrũgamagĩra kĩrĩkanĩro kĩu ũguo. Tondũ kanitha wa Roma ndwetĩkagĩria andũ gũthoma kĩrĩkanĩro. No rĩu aya nĩ marauga andũ mathome kĩrĩkanĩro. Koguo Bible alone, scripture alone, na ithuothe twĩ na irĩkanĩro, na arĩa matarĩ na hard copy mena soft copy. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, tũhonokagio nĩ Kristo we wiki, Christ alone. Tũtihonokagio nĩ nyamũ icio mũratwenderia mbeca. Tũhonokagio nĩ Kristo we wiki, scripture alone. And we are saved by faith alone. Tũhonokagio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ti ũndũ wa maũndũ maya mangĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ, tũhonokagio na wega wa Ngai, saved by grace. Na no ithuĩ tũinaga gũkũ, mawĩra makwa mothe matingĩni nawe, kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩni nawe hiya, nowe wiki wahota. We wiki Kristo na ũndũ wa wĩtĩkio na ũndũ wa wega wake. Na tukaina ũtugi wa magegania no wahonokirie, amazing grace. Macio nĩ maũndũ marĩa mathomithanagio nĩ kanitha hĩndĩ ĩyo. Na ya mũico, the fifth one, yaugaga maũndũ mothe tũmekaga to the glory of God alone, soli deo gloria. Na nĩkĩo wonaga mahiga marĩa mahumbũragio na maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa kanitha wanyu wa PCA, twambagĩrĩria to the glory of God, nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Tutiĩkaga o kaũndũ tondũ nĩ twakorire gagĩkwo. Na macio nĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kwĩyũragia, nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo? Twana twamũria nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo, mũgatũcokeria tondũ rĩu ndũĩ tũretĩkia ithuĩ nĩ ithuĩ agima na nĩ ithuĩ twĩ maũndũ macio. No rĩu tũtikĩũĩ na tũtiendaga magĩthomithanio. Ũcio nĩ ũndini, ndũgatũtwara matu-inĩ, nĩguo andũ maugaga. To the glory of God. Kanitha ũyũ wamũrirwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. No kanitha ũyũ nĩ ũkũhingwo twaga gũthomithia ciana citũ o Presbyterian, o Reformation, ũhoro wa Ukristiano, twaga kũmathomithia, kanitha ũyũ nĩ ũrĩhingwo. Tũke gũkũ tũmathirete, kũrĩ kanyau karathiũrũrũka gũkũ gakenete, kanyau gatirĩ na kĩeha. Andũ aya mũno nĩ muona kanyau? Mũtirĩ muona kanyau karahĩtũka ũguo gaka? O inyuĩ mwĩ haha mbere mũtingĩkona, arĩa marĩ harĩa nĩ makona. Kanyau kau kĩrĩa gĩtũmĩte gakorwo karĩ very comfortable, tondũ nĩkamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkahat nyũmba ĩno. Ko nĩko no karingwo iteke gatingĩgerera gũkũ. Andũ aitũ kĩrĩa kĩratũma mage gũka kanitha-rĩ, tondũ nĩ maramenya nĩ makũringwo iteke. Rĩu matirĩ comfortable kanitha-inĩ. No ithuĩ no tũkenete gũkũ ũguo, tũiganĩire wega. Nĩ tũbatiĩ nĩ tũigue kĩeha rĩrĩa ciana citũ cirareka gũka kanitha. Tũmorie nĩkĩ gũthiaga na mbere. Ngwĩraga andũ acio angĩ kũrĩa ndathomete, kanitha ũrĩa tũthomaga tũrĩ cukuru wĩtagwo PCA Kabuku. Ndathire rĩmwe njikarĩte o harĩa, mwanake akĩingĩra na shati ya Pirisina, njohi ĩrĩa ĩtagwo Pirisina, ndiũĩ yacoetwo kĩnyota na gũkũ thutha. Agĩũka aingĩrĩte, agĩũka haha harĩ ithandũkũ rĩa taithi rĩao rĩkoragwo handũ igũrũ mũno, o haha ũguo, agĩikia mũhothi na akiuma. Agĩikia gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na akiuma, na agĩthiĩ arĩ na tũtari, ndacanũrĩte njuĩrĩ, so you can tell ũti mũndũ gũkaga kanitha. No nĩkĩ gĩatũma arehe mũhothi wake na acoke ainũke, age gũgĩthikĩrĩria, age kũgwatanĩra na andũ acio angĩ? We ũngĩciria nĩkĩ gĩatũmire eke ũguo? Nĩ ihenya arĩ narĩo? Kana nĩ mũhothi wabatarĩkanĩte mũno kanitha akĩona ndaga kũruta mũhothi, mũtungatĩri nĩ ararĩra? No. Mũndũ ũcio tokorwo nĩ aikarĩte kanitha na akona maũndũ marĩa tũreka na maũndũ marĩa marekwo matiringaine na Ngai ũrĩa hoyaga. Na we tondũ nĩ arĩ na relationship na Ngai wake-rĩ, niĩ reke njokerie Ngai gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. No niĩ tũtikũgĩa ngwatanĩro na andũ acio. Maybe that was the reason. I don't know, tondũ ndiakĩmũririe. No nĩ andũ aigana matangĩingĩra na mũrango ũrĩa, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kanitha-inĩ. Na maũndũ marĩa Ngai atũheire ithuĩ tũmanyitĩte ta kanitha, athuri arĩa marĩ custodians a traditions cia kanitha makamathũkia, makamate.
maundu maria matumite kanitha witu rugame ithuĩ nĩ ithuĩ tukorio ciũria kanitha ũyũ ũngĩgatuĩka empty youth aria mauma gũkũ service ĩngĩ mauma aingĩ mũno twana tũrĩa tuma gũkũ tuma tũingĩ mũno na no gũkorwo kũrĩ kĩhate that years to come kanitha ũyũ ũgakorwo ũrĩ empty ite icio mũkũgũra citigaikarĩrwo nĩ mũndũ tũgacikombũrithagia gũkũ cithiĩ bash no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno rekei tũikarage thĩ na ciana citũ rekei tũikarage thĩ ta district tũgathoma kiugo kĩa Ngai tũgagĩthagumia nĩ tondũ mũrata wa andũ akũrũ rĩ andũ akũrũ makũra nĩ matigaga kũigua ngona mũtumia mũkũrũ nĩ okire kanitha na ndaraigua ũrĩa kũrathi aikarĩte oro ũguo auma hau nja agakũria atĩrĩrĩ gũthomirwo kiugo kĩrĩkũ nyinũke ngathome ngathagumie I meditate on that word tondũ ndigũkĩte oro ũguo kũinũka gũthagumia kiugo kĩu maũndũ ma bata twanengerirwo ta kanitha elder mũrata wakwa ũrĩa ũranjĩtire gũkũ elder James nĩ amwĩra kiugo kĩa bata haha na ndiũka nĩ mwathikĩrĩria tũtiũkaga kũhothera Ngai na nĩkĩo nĩ mũrahenio TV-inĩ atĩ tũma mbeca anga wĩkwo atĩa na mũgagĩtũma mbeca icio Ngai ndahothagĩrwo ithe tũtiugaga nĩwe mwene betha na thahabu ũrakĩmũhothera atware kũ turutaga mbeca as a response ta gũcokeria Ngai ngatho na ciĩtagwo ngatho maya nĩ marĩtwa mamwe ma Gĩkũyũ marĩa matũmagĩrwo nĩ kanitha witũ twateire nĩ tũrutire Ngai ngatho citũ no tugaga mũhothi tũthiĩ tũhothe rĩrĩa mũndũ mũkristiano akua bizie tũtiugaga ng'ania nĩ arakuire atĩ nĩ akuire twaugaga nĩ arahurũkire nĩ aratũthire mbere tondũ rĩu kuga nĩ aratũthire mbere rĩ ni statement optimistic ni statement ya gũtua atĩrĩrĩ ũhoro wake ndũthirĩte nĩ gũthiĩ arathiagire nĩ tũkamũkora nĩ mũtũ na difference ĩyo gũtũthiĩ mbere na gwĩka atĩa na gũkua tũmaũndũ tũu nĩ tũithuĩ twarerirwo tũkĩonagio nĩ aratũthire mbere nĩ arahurũkire nĩ aretirwo nĩ Mwathani nĩ araumire muoyo-inĩ ũyũ andũ acio ndarigagwo mathiĩte gũthomera theological those were the things twathiĩ kanitha tugaga atĩrĩrĩ ndathiĩ gĩthomo tugaga ndathiĩ kanitha reke tũgĩthiĩ kũu tũkaigua wa John harĩa agĩtũnegenera ndathiĩ gĩthomo twathiaga kũrutwo nĩ Mwathani Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ ũhoro tondũ wa ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia na niĩ nĩngũikara o harĩ Jesũ ndĩnyihia mũno andute ona niĩ ngĩthiĩ harĩ Jesũ ngwenda o mbere ndĩmũmenye wega ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma mũtungatĩre gĩkĩrĩkio ningĩ gwake igũrũ ngamo Mariamu nĩ aikaire hamwe na Jesũ arutwo ũhoro mwega rĩu twakiugaga atĩ ndathiĩ gĩthomo nyuma gĩthomo tugaga twathi kanitha-inĩ kanitha ona ndwetagwo kanitha wetagwo coci ũngĩthoma ibuku rĩrĩ coci tondũ kanitha ũũ ti kanitha kanitha nĩ ithuĩ twauma gũkũ ĩno ti kanitha twauma gũkũ inyuĩ mũtarĩ gũkũ ĩno ti kanitha ĩno nĩ mĩbaũ na itĩ cia plastic kanitha rĩu nĩ ithuĩ ĩno yetagwo coci nĩ andũ a PCA kana mũciĩ wa mũrera coci ũũ nĩ twawamũra rĩu andũ makamenya atĩrĩrĩ we ũtarĩ horĩ no ũcio ũngĩ atarĩ horĩ tũtirĩ na kanitha rĩu koguo magagĩkenio nĩ ngwatanĩro ũhoro wa mũhothi nĩ ndauga ũhoro waguo na rĩu koguo tũmaũndũ tũu tuonaga tũrĩ very petty tũmaũndũ tũnini tũmaũndũ tũra make sense those are the things that make sense macio nĩmo maũndũ marĩa mamekaga sense thĩinĩ wa kanitha no maũndũ macio mothe nĩ tũmatete na tũkariganĩrwo nĩmo endwa akwa we are losing a great heritage ya gũte kanitha witũ na nĩ ũkũhingwo maũndũ marĩa tunaga marĩ far-fetched kana marĩ kũraihu matukuhĩrĩirio ũguo kanyamũ gaka ngĩrĩkia gaka
mũngĩũria thuri makonaga kũ arũme ariũ ithe witũ no mamwĩre nĩ ga kĩnyothi igaka mũrona haha tondũ twakonaga kĩnyothi-inĩ kũrĩ mũndũ ũngĩeciririe nĩ gagoka gaikaragĩre metha ya gĩathĩ kamwĩroragĩre ũguo gũkũ mũkĩina gaka nĩ ga kĩnyothi mũndũ enjagwo mũndũ wa kĩnyothi akarũgama agagwĩka ũguo nako ũkaheherwo gaka kaihũire sanitizer no rĩu karĩ haha mbere gatwĩroreire rĩu koguo ngĩmwĩra kanitha nĩ ũrĩ hingwo ndũĩ mũrona tarĩ ng'ano kamũndũ gaka getirwo kuma Limuru goke gatũhe ng'ano cia marimũ kanitha ndĩngĩhingwo ĩkahingwo mũrĩ o muoyo-inĩ ũyũ mwaga gũcenjia mwaga kũruta andũ anyu mwaga kũmonia bata wa kanitha na bata wa kiugo kĩa Ngai ikaraga thĩ na ciana ciaku ũgacionia nyĩmbo ici mũciĩ mũtirĩ na screen ici woigurai rwĩmbo kamonagia maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithi a mbũri mũraika wa Ngai nĩ okire na ũhoro mwega mũkaina nyĩmbo icio cia Christmas na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ endwa akwa twĩrutanĩrie kũhana ta Jesũ kaugage ũhoro wa ũkristiano na we ndũrĩ mũkristiano wĩ mũkiritiano kũrĩ metagwo akiritiano akwĩgiritania na akristiano no ti akristiano matirĩ thĩinĩ wa ũkristiano rekei monage Jesũ thĩinĩ witũ tondũ ciana citũ ciregaga gũka kanitha na nĩ njĩrire andũ acio angĩ rĩu mwanake waku nĩ ararĩkirie form 4 ararera njuĩrĩ rĩu atĩ haro ĩrĩa nene mũciĩ ũcio nĩ njuĩrĩ mbica cia Jesũ nĩ muonaga tenjete njuĩrĩ no rĩu haro ĩrĩa nene nĩ njuĩrĩ na nyina nĩ mũnene wa rũhonge rwa ngirũndi ũgeta mwanake ũcio ciugo njũru mũno ũgĩcoka kumwĩra oke kanitha ka mami rĩu tugaga ka nyina ng'ania ka mami ndigĩthi kanitha kau ka mami tondũ ethaga Jesũ harĩ nyina amwetha ũguo akamwaga onaga Jesũ harĩ ithe ũrĩa ũnyuaga wankababa tondũ nĩ agire Jesũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũingataga ciana citũ kanitha-inĩ no tũrageria gwetha hako nĩ ngoma nĩkĩ maũndũ macio mothe ndamũthaitha rekei tũtuĩke a kristiano na rĩrĩa twehia tũkadimit ona ciana citũ nĩ tũciĩrage nĩ tũhĩtĩtie nĩ ndĩrakwĩrire ona nĩ ndĩrahĩtirie nĩ gũkwĩra ũguo tondũ ũguo tiguo mũndũ ekaga na rĩrĩa ũkadimit ũguo tugaga atĩ generational curses nĩ rĩrĩa ũgatiga nĩ rĩrĩa ũkonia ciana ciaku nĩ ũhĩtagio nawe na ũkauga sorry hau no ũgabunja generational curses no tiguoka kũhakwo maguta njuke ũguo ndĩmũhake maguta ndĩmwenderie maguta tũcuba thate atĩ nĩ generational curses gũtirĩ generational curses cikahĩtũka hau nĩ ũhoro wa kũmenyaga rĩrĩa twehia na tũkaumbũraga mehia macio that is the only way to go Christians rekei twĩrutanĩrie mũno tũbundithie ciana citũ ciende kanitha ciana citũ cikaugaga ndĩmũngirũndi eta mũthuri uga ndĩmũngirũndi ndĩmũpicienie na nĩ tũrutĩtwo mwana ũcio ona athiĩ university akora ithĩramu rĩageria kũmuonia ũrĩa ũkristiano ũtarĩ wa ma ndakwĩra ndangĩthengeka tondũ we nĩ mũhonoku ndangĩthengeka athiĩ akora gũkĩhio nĩ akauga ithuĩ tũtiĩkaga ũguo ithuĩ ndini itũ ndĩtwĩtĩkĩrĩtie gwĩka ũguo ithuĩ nĩ tũkanĩtio gwĩka ũguo ithuĩ nĩ tũrutĩtwo gũtĩĩa kanitha nĩ tũrutĩtwo gũtĩĩa ndungata cia Ngai nĩ tũrutĩtwo gũtĩĩa andũ agima nĩ tũrutĩtwo they will know that no tũngĩkaga kũmaruta ithuĩ nĩ ithuĩ tũkarĩa thĩna Mwathani arotũteithia kwĩmenyerera na kũmũhoyaga mũno makĩria atũteithie gũtuĩka ndungata njega na njĩhokeku tũtuĩke aira ehokeku arĩa maciarĩtwo matukũ-inĩ maya arĩa mangiumbũra Mwathani mategũconoka tene yarĩ responsibility yakwa kũrĩithia mũndũ ũcio ũngĩ kanitha wa PC wĩragwo nĩ wa kũrĩithania na andũ mathiaga na ũtheri koguo nĩ ndabatie nĩ ngũrie we uma na kũu gwĩka atĩa na ũnjokerie honestly otha ici mũndũ na business ciake rekei tũgerie kũmeditate maũndũ macio tũthiĩte tũgĩteaga tondũ kanitha witũ ũrĩ at risk he ngoro ta yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta he wendo ta waku Jesũ he wendo ta waku tondũ
wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũkenera mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tweruta nawe na tũngĩkũhoya o ihoya rĩmwe ũtũhe ngoro ta yaku twĩrorage rĩrĩa twahĩtia na tũkamenya nĩ tũhĩtĩtie tũkoimbũra mehia macio tũgakũherera tũhingagie maathani maku 10 ũmandĩkage ngoro-inĩ citũ atĩ ciana citũ nĩ cikerirĩria ũkristiano na wĩtĩkio witũ o ta ũrĩa Timotheo erirwo acũthĩrĩrie nyina Eunice na Lois atĩ ciana citũ nĩ cikona mũndũ wa gũcũthĩrĩria na nĩ cikona ũkristiano thĩinĩ witũ twehererio hinga ũrĩa tũkoragwo naguo ona ningĩ kumia kwa ngoro reke tũmenyage rĩrĩa tũroka haha mbere yaku nĩwe tũrakora rĩrĩa tũraina nĩwe tũrainĩra rĩrĩa tũrahoya nĩwe tũrahoya rĩrĩa tũrarĩra nĩwe tũrarĩrĩra na rĩrĩa tũkamenya maũndũ macio nĩ tũkamekaga ta tũramekĩra Ngai mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrutwo nĩwe tũmenyerere na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani witũ amen. Thank you ndungata ya Ngai nĩ gũtũhe ciugo cia bata ũguo nĩ tũkwenda tũkahoyaga mũno makĩria nĩgetha tũkamenya ciugo iria tũrerwo tũgacinyitaga na nĩgetha ona rũciaro rũrĩa rũgoka thutha rũgatuĩka rwa kũmenya Ngai ũyũ kĩhoti nĩ tũkũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo rwa mũico rũrĩa rwĩ namba 223 na rũrĩa rũkũrũ 257 223 twĩkĩrĩrwo 223 rũrĩa rũkũrũ 257 223 Thank you.
gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũhoe. Baba mwega na mũtugi, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku itheru na twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa watwenda naguo. Nĩwe uma kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Mwathani. Nĩ tũgegetio nĩ wendo ũyũ waku mũnene ma Mwathani, ona hamwe na ciugo ciaku iria twĩraga Mwathani, nĩgetha tũtikanatuĩke a kũũra. Twatĩa rĩtwa rĩaku itheru na twakwambararia Mwathani, na tũgĩcoka gũkinyũkia makinya maitũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ twahoya Jehova ũrathime makinya maitũ, ũrathime meciria maitũ, ũrathime wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra o ũndũ ũmwe na gũkũhe indo citũ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twakwambararia we wĩ Ngai kĩhoti. Thengio nĩ mawĩko marĩa weka Mwathani, thengio nĩ ndungata yaku Mwathani, thengio nĩ kiugo gĩaku gĩoka na njĩra nene ũguo Mwathani, atĩ tũtuĩke a kũruta ciana citũ njĩra iria njega, ona tũciheage kĩrĩra kĩrĩa wathanĩte we mwene, na nĩgetha Baba tũgakorwo na rũciaro rwa thutha, nĩ tondũ tũtikwenda kanitha ũgatuĩka wa kũhingwo, tũtikwenda kiugo gĩaku Ngai gĩkorĩra Mwathani. Nĩ ũratwĩrire Jehova, nĩ watũtua arutani Mwathani, na nĩgetha tũtware ngumo ya rĩtwa rĩaku Jehova kũndũ guothe thĩ yothe kũndũ ya rũma, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje Ngai. Nĩ ihinda rĩa kanitha waku kwambarara, nĩ ihinda rĩa kanitha waku kũgĩa hinya, kũrĩa ndungata ciaku iria ũragĩra Mwathani cikagĩa hinya. Nĩ twagĩa hinya wa magegania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuona wendo waku Ngai, namo mahinda marĩa megũka Mwathani na matukũ ma mũthia Ngai, reke kiugo gĩaku kĩambarare mũno Jehova, na tũteng'agĩre nyũmba yaku, itĩ igatiga gũtuĩka empty Mwathani, no hinya waku ũkonekaga nyũmba-inĩ yaku. Hinya waku nĩ ũracokio nyũmba-inĩ yaku Jehova, na nĩgetha andũ othe merirĩrie kiugo gĩkĩ gĩaku kĩega. Kiugo gĩkĩ kĩhonagia ngoro, kiugo gĩkĩ gĩtũheaga maũndũ mega, gĩtũheaga thayũ, no twethe thayũ maũndũ-inĩ maingĩ, no twethe thayũ ikeno-inĩ nyingĩ, no thayũ ũrĩa wa ma umaga gwaku, na nĩkĩo twetiganĩria harĩ we tũkiuga wĩ mwega Jesũ, na nĩ wega-inĩ waku no wa mũruguo Jesũ twagwĩta na twagũcokeria ngatho. Naguo wega Bwana asifiwe. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkenete mũno makĩria nĩ tondũ wa gũcererwo nĩ ageni. Nĩ thengio nĩ acio matuĩkaga gũka mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ twakena mũno nĩ Mĩrĩ wa Mbũi na ciugo ciaku njega cia gũtũtara. Kiugo kĩrĩa ndanyita mũno makĩria nĩ atĩ tũtigage gũtwara macira gwa cibũ me manini, nĩ tondũ rũciaro rũrĩa tũrarera ona ruo rũgakorwo rĩ rũthũku makĩria. Nĩ kaba gũciraga macira maitũ thĩinĩ wa nyũmba tũkaiguana, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkorwo ho nginya ciana-inĩ citũ. Ciana citũ ingĩtuona tũgĩthiĩ gwa cibũ tũkĩrana thia, rũciaro rũu nĩ rũgakorwo rwĩ rũru makĩria mũno. Tũkũhoera ciana citũ cikũre cigĩtuonaga tũrĩ andũ ega, andũ a kũheana kiugo kĩa Ngai, andũ a gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega, na nĩgetha ona rũciaro rũrĩa rũgoka rũkamenya Ngai ũyũ tũtungataga. Thank you mũno. Praise team, tũhe rwĩmbo rwa kuma. Udogore Mwathani